mwamu nyitirira guku ona national ni kunyitiriro karatiguo na mundu wanyu arathimitwo no torathimitwo niguo andu aitu twendane na turutire andu aitu wira tutari na mbara ini muoi ndirari wa Azimio damu niguo kai mugutheka ni ndaruma na murango ndumaga na maki ndatiguo na ni mwatuire matuu manyu na mugithurana ndatiguo na mundu uria uthuritwo kahinda-ini gaka wiki ino urambiriirie ndirari state house yakinyire mbere tondu ni hete maguta gitio na ni hete utongoria gitio na ni turenda muno ruriri tutikanagayanio hindi ingi mutongoria witu kahinda-ini gaka thiini wa guku Mount Kenya ni mundu umwe witagwo Rigathi Gachagua na no nginya tumunyitirire tondu twamuheithia gitio guku na kuria mbere nigwika atia na hurwo ona ithuri twahurwo turari na giikaro tukiaririe uhoro wa andu aitu project iria ciambirio ni thirikari iyo ingi yari hau citigatigithio ithi na mbere bara ithitwo cirakwo no mwende bara ino itirikite tondu gutiathuranirwo uria kuhingwo ngiathire wa keri turauga andu aitu aria mararima wabici-ini matikaingatwo tondu andu acio ma savaga the government of the day ni turageria ku negotiate muno tondu nginya mutumia uria urari ambassador wa China mutumia wa kuma gwitu kigumo ni arari kuritwo na turenda kugari kindu aitu metikirio marute wira tondu no gwikia maikirie kura na ithue haria turugamite ni mutikunyo na maandamano ndikinyitie urimu hau mwanyite uguo